Gatagate ga ciana inya iria Milka Muthoni na David Mutura marathimitwo nacio ithatu cire na wathe undu uria utumite magerere ihinda iritu kumagia kwa mukwo ni andu aitura o nginyagia amwe a nyumba yao. Ambagiriria kuinainia mutwe na kuruta rurimi nja kuma hau ndangihanda maguru ndangitira ngingo ona ndari undu ahotaga ona atia akoragwe muregeru. Nguo ciao tuguraga Sunday no gwikinya Sunday no angihatire ni thiru ni gukiritithio kioro giake ndoi ni kioro na ngithie hau ona ni ekuoya no kore ni atwarire kanwa tondu ni kikiu. Gutiri undu ciana ici cingihota kwikira na kwoguo gubataranagia mundu guikara hakuhi nao undu uria ukoretwo ari muritu kuri aciari ao aria marutaga wira wa cibarua niguo kuhunia ciana ici. Tuteithanagia ro uguo na mathina maitu tondu ndikiri wira riria guku mucii na ni ngakone ndiragithi gucaria kibarua na kuunja na kiriria ekuona handu angiona kawira guthi kuruta agathia akaruta agacoka gukana ndiriki katigwo na ciana. Igeria ria kuhangira ciana ici na ricio ni uteithio ritire ria ciara umithio o wothe no tondu Ngai ndarithome atoi muthenya wa ira gikundi kimwe kiramagenera na kumarehera uteithio wa iti. Decadence Kilimamboga ora twekaga ne guthie kuhe society kiria kiumite kuma kuri ithue guteithia society na tuthiaga maturaini maingi muno tukira ciana challenges amatathiete cukuru aria mena mathina tukara tugiteithania nao. Kuringana na maabitha a ugima wa mwiri mwena uyu ciana nyingi iria cire na wathe ni ihingagirwo miciini kuria moretie aciari matige kuhitha ciana ici niguo cione uteithio. Ni ndonire to oiki makoretwo na mathina macio magukorwo na disability na ngoria korwo no gukorwo na andu a wendi mwega kuringana na uria ngoretwo ngimakora mena mathina ni undu wa gukorwo no mateithie andu acio na no twende kuringana na uria tumonete ona aria angi nao mataumirite maumire niguo tuhote guteithia itura riri. Ihinda-inĩ riu muikariri giti wa maria maturigiceirie ndemu-ini ya Ndakaine ni augite ni marahaririria mahenya ari ta njira ya gukinyira na kuhinyiriria aciari aria mari na ciana cire na mawathe gwitikira guciruturura niguo cione uteithio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.